niwe Jesu niwe roho githitinywa atatu gakunyitoge ni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi Njata Kimiti wa Gitau. Umuthi ndiani muthe thiini wa county ya Kiambu ha turugamite hetagwo Ngesha na tukite kwa mundu witagwo Mbogua na tukite nigetha tuhote kumenya atiriri Mbogua ni mucagure agatuika kindu gitagwo lead farmer. Uguo ni kuga atia tuko tunyitanire hamwe na aria makoretwo manyitanire hamwe na mugambo wa murimi mete ADS Kenya hamwe na WHH ani tugutaririo nia aria manengeretwo mbeca ni andu metagwo German Corporation ani megukoma magitutariria hi wira uria makoretwo magiteithiriria arimi na niki macagurite mundu ugwitwo Mbogua gutuika niwe lead farmer na eguteithio na njira iriku na to Mbogua ario wika ona cooperative tendo iguku yari Muru Milk Cooperative ona oni mateithitio tukwenda kumenya mateithitio na njira iriku ni tukuingira ku tumenya atiriri marateithika na njira iriku ni undu wa mana mangi maingi tutietinda acai na karara reke tuingire ku twaraniria hamwe na Mbogua tumenye ndeto ino ikoretwo ihana atia tukiuganiria atia twaririe ati niwe roho githetinywa atatu okatukarime murimi come jambo ona Mbogua ukoma mwena uyu haha uguo eni woro waku utina uru nie Njata Kimiti wa Gitau ni ngwenda ugeithanie haria utwire ritwa riaku na utunyite ogeri thiini wa mucii waku na ni njitagwo John Mbogua niguo na riu guku nuko mucii ukeita Mbogua farm. Wonderful ni wira urutite mwiroreri ni njui ni ereyuria ciuria nyingi na kenda kumenya atiriri Mbogua ambiririe urimi wake atia na hihi kuingirira urimi wa ngira urimi-ini na njira iriku Mbogua aji ni akoria ciari makirima niguo so aji akora ciari makirima ria twarikirie high school ri niguo twanjire riu kwanjia guthima wira uketha tubesa twa college okay riu ria twathire college ni tukirikia ri twatigite ng'ombe igire guku cia ciari riu toru tukina kaugio kanini no turagithoma kaugio kau kanini ri niguo twamerire atiriri handu ha gwitaga tuheagirwo tubegu tutu nini twa mbeca ya raithi ri eke twanjie tugarure breed iriku ng'ombe ici twanjie gucigarwa kahora nigetha tuone riri ingigakinya handu heho ri nicigatuheiria teire tuna TV ni njui ona ni ureyuria hihi mugunda uyu wigana ati hari ureithiirie ng'ombe tu he haika tungihaheta makinya maigana kana tungiuga haigana ati hari ng'ombe ici ciothe cirarithio na ni ng'ombe cigana ni hanini muno niguo ona ungihona ni hanini muno ni handu hanini ni makinya manini muno yes zaici ng'ombe ici ni 15 wow na no kugerania ni ndenda kugucia kingi na gikirundi kia mbure riu niguo ndigitweru modern riu goda modern ndia target kuma ng'ombe igana na kuma kana meri riu ucio nigo passion ya iyo niyo passion iria winayo kwa iria ndena no hi no twende kumenya atiriri mwako waku niki kia inspire kwambiriria mwako uyu as easy as it is na hi tondu arimi aingi mekwitigira atiriri ndie na mbeca cia kwambiriria ndie no gukita gukinyiria ng'ombe icio 15 hi wambiririe na 15 kana mwambiririe thutha wa kwiciria riu nwe raciari rekei tugarure mwambiririe after ru twaheo rucuru ng'ombe igiriri icio twanjire gucihe breed iria cia goro cigaciara mori cietagwo 60 Siemens niguo nigetha watu guciara igagucierera mori nigetha ruruka rwaku ruthigikaga atia rukiingihaga uthi ukigaruraga breed iyo ngina riu ukinye ruta haha riu tahara wigwa andu makiuga riu tondu kina mbia cia kugura pedigree pure ri ugwika atia you can start your own kugeria gucenjia breed iriku iyo oyo wahe ukahea goro ngina riria ugakinya breed ire riu no get pedigree pure riu hihi no uge ni mani ukotete gukinyaniria pedigree ati thaa ici murimi angiingira guku ni ukota kugatiriri ndinaga pedigree kamwe twiri tutatu turia hotete nie gukorwo ndiciaritheirie guku mugunda-ini uyu waku thaa ici no njuge imwe ni nginyite niguo imwe ni nginyite pedigree pure ni challenges iriku ngiuga ni cihotete gukorwo cigigutengeria muno riria urakorwo kirima ng'ombe ciaku undu wa mbere ni ukuona thina ringi iriwa ringiara ni ukuona thina wa mahuti kana ringi ni ukuona ng'ombe ringi ndikunyitia ndume kana ringi wakora kwina uhoro wa mirimu ni yoka ng'ombe ro ratagetete ni yahutio ni murimu na ni yakua niguo niki kiu gitumaga ukorwo kiendelea ona wagia na mathina maya ati ukauga nie no ngwendelea ndigukua ngoro niguhota gukorwo ngirima nginya uriu ugakorwo urimite ng'ombe nyingi ucigukinyia 15 kundu kwi mathina ri niko gukona umithio niguo gutiri hindi we ni uhetwo hakiri ni Ngai
uhote guface mathina mariku mau ndungiurira thina ugukurira thina ugakorwo uri uki koguo ri haha hena thina ri ni hotindikanaga nao ngina riria ukona achievement ya nduri urenda niguo wagweta wega ati ni kugia no horo wa kwara na gukakorwo nginya rimwe ni kuraga mai na ihinda ta riu ni gukoragwo murimi akiuga nima ni ugwati munene hihi ugwati to uyu ri utigagirira ati ukorwo wina irio ng'ombe ciaku citingihuta na ugakorwo ati ni ukwota ukorwo wina ukirora mahiu maku nguku ciaku gukorwo ati ni cirona kindu gia kuria na ukahota ukorwo githondeka mbia undu wa mbere ngo ni mai my father ni ejete githima na moko ikiuma mai riu nikio huthagira ngina umuthi uyu na gitihuaga niguo haya ogo ni mahuti ria kwarite muno ri tuthia Nairobi muthurwa Gikomba wathi ukorogwo ta Misakwe mahuti mau ma mabebe ugoka mathia niguo nigetha riu kahe ng'ombe ciaku thiini wa urimi waku riria turauga thogora wa kurithia ng'ombe ni uthiete ukambata muno hihi we wikite ate gutigirira ati thogora ucio no wahota gukorwo giikuruka undu wa mbere ni ukorwo undu wa mbere ugithondekera irio wako githondekera irio ri undu wa mbere no nginya uko kinyihanyihia tondu ri wategemea irio cia nduka-ini ri ni ugukora bei iguru na kira maguthondekera ri gitiri standard yes riu withondekeire ni ukuhota kumenya ndekira kina riu ni getha riri ona ng'ombe kiria tu irio tuwe ikuria tu irio tunini but it has all nutrients that yani irahirenda thiini wa riria andu megwitwo ADS mokite makanyitanira nae magakwira njira nino na tukurimo no gwiko ni getha hote guthondeka mbia hihi ta tutarire ni ukuhota kugunika ki kana niki ukugunika nakio gukorwo wi thiini mubango-ini uyu ni ngora gucokeria ngatho andu a ADS Kenya ni undu wa mubango mokite naguo wa gu support arimi na indo iria twitaga renewable resources indo ta solar na biogas riu ona magikira ri macini cia costiko cigitumira thitima throughout ni huthagira solar kana biogas ogo nta gutinangia mahuti ri kuhuthira biogas ogo nta guthia irio ri kuhuthira solar gukorwo ati we ni wi mucagure wa gukorwo ati arimi no mokage guthoma kuonania uria solar ingikirwo kuonania uria biogas iraguteithia ona kuonania urimi waku uria ukoretwo giguteithia we wita mundu kiumbe hihi ukwota ati guteithia arimi aria angi me thiini wa itura riri ni nyendaga guteithiria ngina andu aria me maneighbor undu wa keri source ino ndinayo haha ri no nyende kumistrut out nigetha ona andu acio angi meke atia mateithike na ni ndina thina no nduriku ucio no ucio koguo ni nguhota ku influence andu ngokanga monia no niguo tungika nigetha tukinyukie kinya hamwe gukorwo wi thiini wa cooperative Bwana Mbugua gukoretwo guguteithia na njira iriku ona ungienda runi totindo nginya ukorwo na title to ni ici ndie title to title ni aciari na ninge makorofia nyagie kuya banga iguru ndimere nengera title yakwa ndire no rukaria kaundu ina kori niguo ta guthi cooperative na ndimere ndenda 500,000 kana ndenda 300,000 nimekunengera acuarity ni iria turihane na iria kahora nginya ngarikia runi ruru ucio mwite Bwana Mbugua na wira mwega muno araruta guku mwena wa Gesha guku mwena wa Kiambu County na ni warikia kuigua ati manyitanire hamwe na ADS na andu aya ngwirie metagwo WHH manengeretwo mbeca ni andu metagwo Germany Corporation magakorwo ati ni mahota guteithiriria murimi gukorwo agiteithika na njira iri yagirire tha ici mundu gwitwo Mbugua etereria gukorwo agithondekerwo kindu gigwitwo biogas na ahote gukorwo agithondekerwo kindu gigwitwo solar na nengerwo solar cia kota gukorwo akirani mitambo yake guku riria arakorwo akirima nigetha ahote guikurukia thogora urimi wake thogora uria tugaga wa kota kurithia ng'ombe ukoragwo wi very expensive ihote gukorwo giikuruka na ahote guthondeka mbeca na ahote guikuria ta murimi riu ndienda twambe tuikirie no tugicokereria ni ngwenda twaranirie hamwe na andu aria metagwo cooperative aya ni uhoro wigi maine iria ona ningi ni tukwaraniria hamwe na mutaramu wa kuma ADS tuigua atiriri hihi nao makoretwo magiteithia murimi na njira iriku nao marateithika na njira iriku ni undu wa mara mangi maingi turacoka thutha wa kaita atari kuraihu.